Eni mĩgũnda ĩrĩa yahutirio waaki-inĩ wa farafara ĩrĩa yumĩte gĩtarũ gũthiũrũrũka maumĩrĩte farafara-inĩ magĩtetio nĩ kĩrĩa marauga nĩ thiri wao wĩna thirikari wa mbeca iria mabatiĩ kũrĩhwo thutha wa mĩgũnda yao kũhũthĩka waaki-inĩ wa farafara. Caina magĩũka makĩmomora nginya kwao magĩtonya gwitũ mũgũnda. Matonya gwitũ mũgũnda ngĩthikũrithio mbĩrĩra mũgwanja. Mĩgũnda niĩ ndĩrenda ndĩwo rĩrĩ mbeca ciakwa tondũ ona iratathi rĩrĩa rĩa kũrĩhwo mbeca nĩ ndanetwo na ndiĩ ndona ona ndururu. Niĩ ngwenda ndĩwo mbeca ciakwa. Na kuma hĩndĩ ĩyo twamaheire namba cia bengi matũme mbeca nĩ kĩndũ ta mĩaka ĩrĩ. Na rĩu tũtũrĩte twetereire na indo citũ nĩ ciathũkirio ta niĩ indo ciakwa ciathũkirio nyingĩ mũno. Marauga kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ makoretwo magĩethana na atongoria na gũkinyia mateta mao wabici-inĩ cia thirikari mategũteithĩka. Tũgatwara Kenha marua matatũ, nĩtũtwarĩte marua gwa County Commissioner, nĩtũtwarĩte marua kwa MP na nĩtũratwarĩte marua ona kinyagia kwa DCC. Twathiĩ kwa NLC matũcokagia gwa Kenha. Twathiĩ gwa Kenha magatũcokia gwa transport ya titianengere mbeca. Na farafara nĩ yarĩkire. Rĩu nĩ kuma yarĩka nĩ mĩaka ĩrĩ. Marenda marĩhwo na thogora wa mĩgũnda wa mwaka ũyũ nĩguo mahote kwĩyaka na gũkũria mĩgũnda yao kuma harĩa mahatĩkirwo farafara yakwo. Hĩndĩ ĩyo mwĩkĩte valuation yĩ tha ici yĩ kũringana na current price ya hĩndĩ ĩyo ya tha ici yĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthiĩte igũrũ tondũ mũndũ angĩhota gũcoka kwĩyaka ũndũ ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo twacainire maratathi mau marĩ between 2019 and 2020 but now you can see we are going to 2024. Hiyo ni miaka ĩrathiĩ ĩtano. Ũrĩa twekĩirwo acquisition, valuation ĩrĩa yekirwo mwaka ũcio na tha ici ndĩgĩtwarana. Farafara ĩno yakirwo na kũrĩka no na thengia ya ene mĩgũnda kwaga kũrĩhwo mũcoro wayo ũgĩcenjio kũrĩa ahũthĩri a kũndũ kũmwe no matetagio nĩ kwaga njĩra cia kuma na kũingĩra matũra-inĩ mao. Ona gũtuĩka waki wa farafara ĩno nĩ warĩkire mĩaka ĩrĩ mĩthiru, ene mĩgũnda kũrĩa farafara ĩno yahĩtũkĩire matirĩ marĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao, na rĩu marendekithia kũrĩhwo nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Inoro TV, kuma Rukobi Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.